mpango huu wa kuwanasua watoto wa kiume, yani boy child court nchini. Imwana nyingi ni irakorwo amwe igakorwo maundu ma illicit drug abuse, but now the good news for them turenda gukorwo twina center nene biũ haha ikorwo kimarora uhoro wa rehabilitation na nginya component ingi tugukorwo tukiuga ati sustainability. Mwanake ucio oka guku uguo kana the youth oka guku uguo tutige korora tu uhoro wa kiria o ku rehabilitate nginya other sustainable projects igikorwo igioka on board. Twari uhoro wa farming input okuo tukauga mwanake ungi ungihota gukorwo agika maundu mangi. All those are components that can be nurtured here tugukorwo makorwo makimentwo ni program ĩrĩa ĩho. Hena bado guku thibitari within this wellness center. Thibitari gukorwo ikirora uhoro wa maundu ma kiria, not the big up hospital tondu tukiri na thibitari ingino ĩngĩkahetagwo Rumuruti but now within the center itself we also have another hospital. Nĩ kuĩte uhoro wa sports, nĩ kuĩte uhoro wa thibitari na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ kuĩte uhoro wa rehabilitation center, nĩ kuĩte TVET, nĩ kuĩte ihoero kana prayer center. Na nĩ ũndũ ũcio tukona nĩ mũtaratara mwega mũno ũrahanĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ.